Thaa 5 cia rũcinĩ, mĩĩrĩ ya ana aya yakinyio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Wagunyu itũũra-inĩ rĩa Kagongo Karura kaunti ya Kiambu kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgũtabanagĩrio na kũgucĩrĩria magana ma akenya. Na mũtaratara mathandũkũ marĩa megũkuĩte mĩĩrĩ magĩbangwo wega matongoretio nĩ Nicholas Njoroge, mũtumia wake Ann Wanjikũ, mwana wao wa kĩhinganda Christian Njenga na Maxwell Njenga ũrĩa ũraikaraga na bamĩrĩ ĩno. Rũgano rwao rũgĩthomwo na mũtaratara o ta ũyũ ona gũtuĩka rũtinatarĩria ũrĩa ana aya hamwe na mũruti wao wa wĩra James Kinyanjui matũnganire na gĩkuũ kĩao tarĩki 5 mweri ũyũ. Mwĩkũĩrwo wa ngero ĩno arĩ mũriũ wa Njoroge Lawrence Warunge ũrĩa rĩu ũrĩ moko-inĩ ma maabithaa a borithi. Mwendwa Nĩirĩ nĩacemanirie na mwendwa wake Nicholas Warunge mwaka wa 1996 na magĩcoka makĩhikania na mũtugo wa Ũgĩkũyũ mwaka-inĩ wa 1997. Nĩatanahĩirwo na ciana nacio nĩ Lawrence Warunge, Joyce Jerry, Grace Karagi na Christian Njenga. Maithori matinahithĩka rĩrĩa ndũmĩrĩri ya aarĩ erĩ a Njoroge arĩa nĩ Joyce Njeri na Grace Karangi ĩgũthomagwo kũrĩa magathĩrĩirie kĩo, wendo mũnene na ngwatanĩro ya mwanya ĩrĩa mararĩ nayo na aciari na ariũ a nyina. I cannot take away the love I have for you. Neither can I take away the memories and the lessons I have learned. I will carry you and your memories. Even as we hurt and as we go through this dark crowd, we know that our God in heaven is with us. He will shine his light upon us, and one day we will have a reason to smile again. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro, atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ macakaĩte hamwe na bamĩrĩ ĩno kũrĩa mũmbunge wa Kiambaa Paul Koinange akinyirie ndũmĩrĩri ya macakaya kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Grace na Joyce ambao wamewachwa na wale wengine, tunaomba Mungu awape nguvu ili muweze kuendelea. Harĩ ũtugi wa magegania wa mũthemba ũrĩkũ ũngĩtũma atĩ wonete nĩ gĩkuũ kĩragũkora na wĩ mũciari na rĩngĩ gĩa gũkora na ũmwe wa arĩa wendete na atĩ ndũngĩoya guoko ũmũringe. His Excellency the President has asked me to inform you that his heart and prayers are with you at this time of great sorrow following murders of your loved ones. Na mbere ya kũhurũkia mĩĩrĩ ya ana aya mũciĩ kwao, manathi arĩa mararutithanagia wĩra hamwe na Wanjikũ matabania igongona rĩa mwanya othe magĩakia mĩcumaa ta njĩra ya kuonania ũnyitanĩri wao na wendo ũrĩa mararĩ naguo kũrĩ ũmwe wao. Kuma kĩharo-inĩ kĩa Wagunyu ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mũciĩ kwa Njoroge kũrĩa ana aya mahurũkirio, igongona rĩrĩ rĩgĩtabanio no andũ a nyũmba tu. Thutha wa kũhurũkio kwa andũ ana a bamĩrĩ ya Warunge mũthenya wa ũmũthĩ, ikinya iritũ nĩ kũrĩ arĩa matigwo ciana ciake igĩrĩ igĩtanywo kwambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ mwerũ matamenyerete, mwĩhoko arĩ nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Karura kaunti ya Kiambu, gĩtagwo Ngina wa Wanduru.